Ũhagũku wa ũgitĩri kaunti-inĩ cia Laikipia na Baringo nĩ ũtumũrĩte ndũgamano gatagatĩ ga atongoria a kaunti ici na thirikari nene thutha wa thigari cia mũhohio kweherio, ũndũ ũrĩa ũratuĩka wanĩkĩte aikari mwena ũcio ũgwati-inĩ wa tharĩkĩro makĩria. Kũratuĩka andũ 20 nĩ moragĩtwo na makĩria ma ng'ombe 300 kũiywo nĩ aici arĩa maratuĩka moragĩra mĩharũrũko-inĩ ya Baringo. Gavana wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi augĩte ciaigana nĩ ciaigana na ndarĩ hĩndĩ egwĩtĩkĩra andũ a kaunti ya Laikipia na mũno mũno a gĩcigo kĩa Laikipia ithũĩro manyamario nĩ eki-naĩ. Nĩ thoni na kĩeha kĩnene mũno rĩrĩa thirikari ĩkuoya mĩcinga ya borithi o ĩkĩmenyaga wahalifu mena mĩcinga, ona no gũkĩrigithie kaĩ thirikari ĩrenda andũ a Kenya moragwo nĩ bandits ici. Rĩrĩa ũgũkĩeheria mĩcinga ya arĩa mararangĩra raia rĩ, ũrenda kũmina atĩa? Mũngĩehereria mĩcinga NPR atĩa mũtige itoi na akora na aici na terrorist mena mĩcinga? Rĩu mĩkora na aici, aici na oragani na terrorist mena mũthako marakenera mũno Laikipia tondũ andũ arĩa mararĩ na mĩcinga maratũroraga NPR, mĩcinga nĩ ĩreherio nĩ thirikari. Koguo o mũthenya nĩ maramenya moka Laikipia no mekũiya ng'ombe, mbũri. Rĩu mwena ũrĩa ũngĩ wa Gĩthĩga na Olmoran gũtirĩ mbũri na ng'ombe nĩ ciathire ciothe. Kũringana na Ngavana Nderitu Mũrĩithi, gĩtũmi kĩnene kĩa tharĩkĩro ici kũhanĩka nĩ kweherio gwa thigari cia mũhohio na kwaga gũtũma maabithaa a borithi a kũng'ethanĩra na aici aya a mahiũ, kũrĩa rĩu aikari a mwena ũcio aingĩ nĩ arĩithi a mahiũ na matigĩtwo matarĩ na wĩki tiga gũthama na angĩ kũũmĩrĩria mĩtangĩko nĩ kwaga gwa gũthiĩ. What possible justification? Now, we've been told that this was a decision of NSAC. What National Security Committee would make such a decision? Rĩrĩa kwarĩ na thĩna kũrĩa Mount Elgon, jeshi nĩ yatwarirwo kũu ĩkĩnina thĩna ũcio. Rĩrĩa kwarĩ na thĩna kũrĩa Boni Forest, kũrĩa Lamu, jeshi ĩgĩtwarwo. Ũndũ ũrĩa wĩ haha ũguo Nature Conservancy kũrĩa gwa Kuki, rĩu ndũkwenda thigari na ndũkwenda NPR, ũkwenda jeshi yo yenyewe moke marute nyoka ĩrĩa irima rĩu rĩa Kuki, tondũ kũu nĩkuo nyoka yumaga ĩgatũrũma ĩgacoka irima. Thirikari yugĩte nĩ ĩtũmĩte maabithaa a GSU icigo-inĩ iria igũmĩirwo nĩ wagagu kwa mũhiano Laikipia, Baringo, West Pokot na Turkana. Ona gũtuĩka atongoria a icigo ici nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na ikinya rĩu, makiuga aici a mahiũ no marutũrũrirwo nĩ mbirarũ cia bũrũri. Ona korwo wendi wake nĩ vetting ya KPR no sawa, no ndũngĩtiga ũhingũrĩte mũrango. Wagĩrĩire angĩkorwo nĩ ũrenda gũthiĩ gũthondeka kuburi ĩno yaku, ũgĩtige ĩngĩ ĩrĩa ĩkũnyitĩrĩra kinya ũgathondeka kuburi yaku. So tũkwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, mũbango ũcio ndũraruta wĩra, rĩu tũraiywo o mũthenya o mũthenya. Mĩena ya Laikipia ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ itharĩkĩro ici nĩ hamwe na Marani, Githĩga, Mahũa, Kamwenje, Matuĩku, Rũbere, Kĩeni, Wangwacĩ na Rumuruti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.